Salina na masalina. Salina na masalina. Ndio wote na masalina. Karibu sana. Ino matavara yako ihoria. Muthenya wa Wednesday ratugane ya Siraki. Tariki ni 19. Shwa. Aya. Yitagwo Joy Wama Sharia. Kama kawaida kama dawa jabele litulito mwana makiria Jomo Wanyathira. How are you doing? Good great. Nikirahi kama tu. Salina na masalina. Umuthi kwa jaujuka kahora wakwa kuhana kwa kabia jezi. Ko. Kwa yours. Mushi. What's up now? Niki. Kuduku kutrikarika. Na niguo ikarite na thayo thiku igiri. Ginya ngakena ni uratheoka. Kai. Ndako ni wenda wakiri. Kuhuaganite. Nilikwambia utakuwa wakiri tigana nake ona ndagiteithia kundu kuu. Ndio washira wa igajo. Kundu kuu no twathire cibo. Cibo. Kaundu mahinya macibo ni mumethi. Methi go me. Ucio muthuri tugukiuragana. Tondu what happened? Nebu kam nayo. Ni murwaga bara ya ho kwanyu kana no gwakwa. Gwakwa turwaga ya ngume. Nyuna nyarigire mami utuku. Ndamera magire. Umuthuri ni akunyumania. Mafanyu yakwira. Kideria thia musana. Karete na nyukwa miaka 6. Na no oraga. Ondu ninete 5. Ibaithe mami no. No akwira no arora. Kai. You know, anduri miaka ira mothia magikaranagia ri. Tara uguka no atwiraga ena miaka 80. No yo cuguo nderara. Goko nderara akoje nguo ciake athie. Soke kwao. Na cucu no amwiraga ena kuu mugunda. Thiena kuu. Amaguka no atwitwo Jomo. Na ukamwita na ritwa riake. Ni kaundu funny. Ndio kuona riu guka agitwo na ritwa riake. Ndio agubatithio. Ngondibure. Thiena kuu ngondibure. Ndenda yako tuika nathi ingitagwa sister Elizabeth ukihengeza goko ndikenjerwa mbwe aleziona cia mutwe ciore tare jure ya buraki tarone ya buraki no ndikenjerwa mbwe goko I know okare mangagwa ndenda gukangwe kai ndigetie igana kuhurira ciari akwa mangire abu agithikuga ati ndenda gukua ngwe ri agatiroka ikangukua kanyima serious meakorera thigithiaga mundu ona indo cio thihana kumuhurukia. I know, I told you that, right? Karibu sana. Asante sana Joy Wama Sharia. Thini wa tafadhali yako ihoria Jomo Wanyathira. Muthenya wa Wednesday. Odo mwana muthikiria witu. Yep. Tunawapenda nyote. Na ndio maana tumekuja. Muri andu abata muno makiria. Getha tukorwo tukihoria ginya cire handa wega thaa 10 cia hwaini. Omothe ni Siraki Wednesday. Omothe ni tafadhali ya Siraki yako ihoria Wednesday. Adakya baadaye nderwa gugeithie muno makire ni mundu gwitwo Ngaru ya Junior. Kula thubukia. Akiuga ni etereire Siraki muno. Akijira subukia broti yothe ri. Yes. Kagathuri kau ni karari ungariuga kundu kou. Karona kagumatura. Aigu kanelai ni ara involve ginya maundu ma community. Nikio tutarega kuigua Ngaru yake gwana gite guku Nairobi. Ni atonyotetie. Ni amenyire mare John Gamani. Ndari na content ya Nairobi. Ndaisiruwe ki? Kure macinani. Arario Ngariuga muno by the way. Na ni ageretie muno. Ageria. Ena ruru. Kimwana ri. Kina ruru. Kina andu aingi. Nona ruru rwa mburi. Ena ruo rwa kindu mburi 17. Ararithia barabara uguo athiete. Agithia Kerio Ngariuga misi ya andu. Ngetha haruruke ground. We wish him all the best. Kabisa Ngaru ya Junior. Na tunakupenda tena sana. Anehu. Akaiwa moyo wako ukinyaniria ciiraniro cia meriria ma ngoro yaku. Akire niguo. Riu ri. Yes. Ukwenda atia? Niĩ ngwenda gukwira ati turathiririka ati. Turaihuria nie nawe. Umutage wa iriki na wa iyorora. Salina yetu. Salina. Ugirane totage kwa na mukongo. Salina yetu na mai Salina. Wadukumaga kwa niore sikotherwo. Shege. Ekanga.
Haya. Kigithuri gicekwo. Yes. Sina kivua mzuri hivyo na ndio maana naomba muniangalie mimi miaka yangu nimerusha kidogo. I tell you. Good. Ukiamukire ngethi kuria matura-ini. Niguo. Tondu tuhiaini haha ni nawe na muthikiriria. Na kuhorera. Hakuna ubaya. Okay. Kila kitu iko chonjo. Iko sambamba tena sana. Okay. Deure. Yes. Nibigwete. Yorego. Nigwete. Digwete. Ujasikia? Sijasikia? Ata nini? Kuna nini? Murangare. Musene. Murangare. Kore ari. Kwa Dede Nyoro. Mujindi. Dede Nyoro ndiamera kurathie. Ye. Ni kwenda riri. Ni kwenda iguithanie na andu. Usiguze Dede Nyoro. Amejisikizana na watu sana. Ni iguithanie na andu. Huyo ukiguza unaguza mlima. Dede Nyoro ni wadu. Okay. Iri wabe woneka serikali orokira ri. No menye ucio ri mwezimwa wakwa. Ni ori wa kiharu. Ni kwenda ukijuhigie. Yeni. No nikikirate mamweke sabotage. Eriku. Mumefanya sabotage. Kumefanya sabotage ya nini? Neraruta wira oro wega. Pio. Ni oikaine. Ona ni role model wa MP ya giothe. Ona arakoragwo akirite muno. No ni araririe ira. Ariongea. Ni erega kuhagurwo giti giki gia uria. Gari yake. Abia. Budget. Mato haurire mwana. Na ni aratuika ririre. Ni arasabotage. Ira ri. Musenega. Mohoro ri. Ni guthia kuhingurwo riri. Office ya commissioner. Wa uria wa ye agaki. Munini wa riri. Wa deputy commissioner. Oneho. Kuria mwana wake. Mujini ni haria Muranga haria mukiamu githiki mubina kuu. Oneho. Na kurabangwo maundu wega. Good. Tondu Ndinyoro ni mundu wake. Ni mundu wa ndo. Na kuratuika ni office kuhingurwo muthi. Ni. Na gukirengerwo masibu maigana. Gukihinguragwo muthi. Masibu maigana. Meri matumwo kundu kuu. Nigetha mambiririe wira. Arabu. Abi together. Yes. Na ira kurabangwo. Mucemani uratwarwo wega. Rucio hema igakorwo hana. Gwakorwo nginya na Ferenda. Federa. Nigetha kuoneke thirikari iko ndukuru. Thirikari iko nduku. Rucini. Wathi atia. Riu muheshimi wa githie. Aruthiria haraihu ri. Ndanona Federa. Ndarona nao. Ara mwena uri ungi. No muingi. Ndarona ki? Ndarona andu. Kirauni. Andu akiona ati kiri na thigari no gitiri. Arigwa atiriri. Kwani watu wako wapi? Kwani hawa watu si walikuwa? Watu walikuwa no mwena wa thirikari gotire. No andu ayangi kwani wana sabotage. Araia. Gwiciria ndiamera kurathie. Mareta mutigoke. Riu Dede akiuria atiriri. Ni njukire na tukuhingura wabici. No twagotigira u. Athuri aitura uga mirehe. Nyamu. Gatigirwo muthuri umwe ku. Asa. Wa Mujini. Asa kamusende. Asa musende wako timu wega. Yagitigirwo. Ni uri oho. Yagitigirwo. Na kamiti uguikara miaka kindu twendi. Ndukigira. No okay. Ndira tikira muthuri wa Mujini. Wabicire. Okorwo ni urauga ri. Yamukirwo ni muingi. Tiko muthuri ucio umwe uri guikara ku office. Asa. Wabici yamukirwo ni muingi. Na I'm telling you Mujini tondu ni jikarangite gutukundu kwega. Tondu ni kurabatara security. Katura kauti kego gatingi cibwo. Ni kego twaragirwo cibu kire wabici kundu kuu. Wabici ni cikuhinguragwo. Na barabara iria rekite atia. Arakiruguragia. No riu ngwiciria marenda kumunia atiriri. Ti uri urari na Federa muthuri. Muthuri ni ugiuke wega. Makiuria mwana witu ki. Na nekwirutire. Na niguo mwana witu twakire kiharo. Dede Nyoro. Munyite iguoko. Murima babe. Ni mwangiumerire. Yani. At least mumuonia ki. Tondu wabici ni nyumura neo. Ningi ni aguteithia u. Ni aguteithia muingi. Na tondu muingi uma kuo ri. Na ni mami amukirire ri. Ai. Nuno tigirwo office thiini. Wabici ri. Ya ugakumioya. To muthuri mwa Mujini akiingire ku. Agiatia. Tukwene uratongoria. Atongoria ki tondu wabici ni yake. Atuike rumu we mzura nyumba 10 ri. Eventually no ginya mari wa wabici yo toni yao. No riri. Na muingi ni rabatara service. Yeah. Uno gutumwo cibu. Ku. Na thirikari. Na thirikari ni ndwa security. Ani nyi mwegitagira inyu ku Mujini kwanyu. Mujini ri. Yego story ya Mujini ri. Ni njega no ti njega oguo. Tondu Mujini ndungerigithania na matura maria mangi mothe ma Murang'a town. Okay? Mujini ni kuo gukora kwina twana tuingi turarega thukuru. Mujini gukora nikuo kwina andu aingi mena tabia fani. Na nigubataraga security. Dede Nyoro ni aronete mbere muno by the way. Nigubataraga security nigetha ciana ici nini ri ciitikire ona guthoma. I don't know if it changed but kitambo ni ndendagia kandi kuu cia thimu.
nenda hungura mukuyu mujini kabirwa ku kuothe wikurukite nindi kuwi muno ni rikirio wa Murang'a na ku ni mucii so muingi uyu ni urabataraga nikio umirire ni kuiguite karugano kau ndauga ni mucene but all the same niki tutige gutriti atiriri siasa no thi wa nambere tutige gutukanira maundu meri to ningiri muthuri uyu akirutite wira uthi wa nambere ri urateithia muingi urateithia mutongoria handu asa mutongoria ri security tight ati ndagugira guthi kwa mugira office na ni anyu no muingi ni umirire muno no urarehwo haria muri ni umirire muno riu ni amaregire guka ku handover uyu uramugira wa office ri no uregire guka no muingi iti ya muingi matigeigera ku kiria kanua riu no tuhenanie mitambo-ini no tungiga we product ya mujini ni ndire product ya mujini wakeja ni kwendagia kandi no curu product ni takuga ni kuo jiarirwo ni kuikaraga ni kuo ni ndaikariraga kabwe kabwe ikienda ya mujini no waceraga mujini ai ni ini no kugu ni kurabatara security no igwa gikwira ogwo ri na nie de mwenyewe ni unjui ri kwa wiki chwa ngumu na ni utoragerio kou ri ndira nirabatara kiria ni kunjeria kundu kou Victor ajira ate matinda kuuma ngethetie magete mohoro kana magite baiti iyo riu acio kwaga guka kiri news itself no matina kinyira ru aria magire guka makigwe from the other side of the story no ni ndirerwo ng'ang'a ni akuhuteirie kai aya mabati kwamukira no marari moke mamukire ni maravangaga hwai nginya hwai marari ku kurora ground na marona kana haria makamba hema kuria federe gagigwo macoka magagukaniki we museni ucio waku ri joho ndukiahona mundu ng'ang'aragire gukwira to ni mukigu ng'ang'ana kiro mwandiki wa mohoro ang'ata ngikwira ni ni gukwira ora kijira maundu ma ground ya kwanyu ni ngeigwa ni ta hau maraga thimu Oyoria reko yomia Oroigande muthaka ukaigano aria wendaga na nikio ugwete na ningi manchira gotawe uhete torogano notaka rwimbo na gakora cine ndamenyerire cingira guku ikaimira guku kungi ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene suwa mahiga were oyo karema unachiriria kwa etha kaikaire kwa kunyoroka menya hari mundu randuira kinyaga kinyokia ukono ya mwere oraina tigana na mwere wakwa thutha mwega no andurume ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene unatosha akwa nende uwe na nende etegete arume manyonaga makona hana mulo umeiva ndirenda guririo ino ya Ngai ndokire nyiki ndatuire itua ria gwibanga mwiri-ini haikaro ya Ngai ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene ndirenda gukwira saria muthenya tugie gikaro na ndukahenditio tukugoragwo mbise na mwendwa niguo undigithirie ukanguninire matu uguthime tangwatira ukambe mitego io yaku kungi ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene ukanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene igithia we ukikire nawe
nini chonjo Tete age nawe Nachoke ndari arume ndimere mundu ni athondeke wake hari onaga nie ndi muthaka Wokanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene Wokanguhe horo kiumbura tondu nie ndi wene Magisoni Uri athondeke wake Aya. Wokera. Tavarra tiegenda tavarra ko ihoria na goko ni kwa Inoro FM na mushi watu ginotana. Tavarra tukurehagira mundu gwitwa Jomo wa Nyathira. Good afternoon, good afternoon. Thaa inyanya kada kana ndeka 35 ketuna ni atia mweno yugi tuhana. Ukeruta moyo wa maitho ndio wake ore orona hari anyua dawa cia pressure oyo ugenage ndio hana kogo wewe umie tegire baroro kuja nayo onda tae ndoe natingati kweyugithia tiga kuka ndio ramenya nokere ate dorot Thomithirio nĩ mwarimũ ona profesa thomithirio nĩ mwarimũ nĩ ndĩroka gũtambũra andũ arĩa mothe marĩ kũrĩa mũno wa Facebook live tagwo Makivi James the late Wana Luengo.
Tago the late Makivi James Ruborotha kamuno makiriro etagwo ndukerute muoyo guko ni mutambo-ini wa Inooro FM ni mucio watu ginotana thaa 8 na ndagika 39 good afternoon. Good afternoon to you. Tabarira kuyoria ku kuyoria ndukiyorio ku ne du asa kuyoria ne ku ni kindu hatari kindu basi ne kuyoria chu chubu ai kuyoria twe tothie baba tonga nayo tukienda pamoja. Umuthi ni Siraki Wednesday. Oh, by the way, yes, na tuhikoka kurora riri kurora makire mandiko-ini na ni ngwenda urore riri uthomere Siraki na ni nyoneka ni gwika atia ni kuhota. Okay, ni nguhotana nayo ni ngota kumitaura ikurigana uria kiandikitwo itekuongerera kana utekuruta all right uria kwandikitwo. Siraki 31 kamuhari ka 31 ndukanarute mundu mahitia make mukinyuithania divei. Ndukanarute mundu mahitia make mukinyuithania divei na ndukanamuhutirie riria ari ikeno-ini ciake riu tirio ihinda ria gukanania undu kana kurihania thire. Oguo niguo kuri no ru teheria hau hena riri hau hena divei hajikira njohi tekera muratina we uri kongerera kana nyenyi kana tuongerere for example kira stroke. Ndukanarute mundu mahitia make mukinyuithania muratina na ndukanamuhutirie riria ari ndukanamuhitirie riria kana muhutirie ndukanamuhutirie riria ari ikeno-ini ciake riu tirio ihinda ria gukananio ndro kana kurihania thire. Riria tuguthie ndawe njo ikeno-ini riria nguthie kugurira kimande haria bypass kana Thika Road ndukanagerie kunjuria kana kunjira ati ndina thire wa kuona ki amu no nguruge anytime utirio ihinda rucio rigakwira nie ndire na mbeca ciaku okay kana ngwire riri hau hauga ndukanariririkanie ndukanarute mundu mahitia make tiga kunjiraga ati njomo ni uthuaga thiaga urungarite niguo muthiire waku akandungenagia tia kuruta mahitia thondo iraga kora kinjira atiriri ni mutuhunjia turahunjia Siraki no unjire tha ici twi nawe no ndukananjire twiki-ini tondu ndio mundu ni muriu thine na mundu muriu marakara make ri kidogo be iguru ndahota gukua personal twambike bara handu hau kunjiraga njomo ndukorogo smart ndui gwikira na we muriu na ndi muriu ni kukuruma joy ndirekira wega nigetha tuturanage nawe ku gerie suguo kogo in short riria twi divei-ini kana ikeno-ini ri mundu anyuage akirite utekuririkania thire one utekurutana mahitia one hu good tondu it impairs your judgment onawe uranjira uguo ri na ni unyuite ri riria mwehire ndiwe kana horo ucio uranjira ni wa hama kana njohi ire thiini waku iraria ni abio kiwa soba tago Siraki tuoge nayo Muriokia wa mahende momu magatora mukinyaneria na muthode kimaundu mugarurane na musetia warogano ugaruraga mukobi yako banagere irana yoti guadare arewera duteirwo ni Ngai munyedi na mudeithia ndeaga ngahona ngehuba isigatho cigotora kanua-ini gakwa igokumagia newera-ini Ngai agerageria ciana ciake mundu ona ngikona wegaka ririkana gutindira kurarira nyarire kane gathe na ndukimeruga kigasira irana yotigwo ndare harewera nduteirwo ni Ngai munyedi na muteithia ndeaga ngahona ngehuba
kwambatĩra timetwe yao matahũtha gĩra wega ndũkeyugĩre ngemiwona ndwake methĩ kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwambata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia nĩ andũ merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro ciao itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩra ta itumbĩ twĩka iburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara rĩkĩruru irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia etagwo Siraki na ngezi etagwo Joyce wa mama gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tiginontana orane akũihũria etagwo wa macaria niĩ Yetagwo Jomo wa Nyathira no mũthenya wa Wednesday tukienda nayo tukisonga hadi tamati WCW maneno onehu na naona watu wengi wametuma message sana tena tuna sana nginya kule live kura Inooro FM onehu mwena wa YouTube tuko live na ino nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩgũkinyagira o mũthenya kuma sana ne yes nginyagia thaa 10 10 cia hwainĩ yes tukisonga nayo hadi tamati tutambũre mejesi ateni na kĩharũ thuri ĩyo nĩ njirani na nĩ mahe hĩndĩ mũthuri akora gwake agithĩtio thayũ nĩ mũkana ciana banye rĩu arenda kuga ndarigwo ngwĩciria nĩ ndĩrenda tũgũtetagĩra kĩharũ no nĩ marakĩandĩka message makauga atĩ nĩ ama no we nginya ndaya ndikwenda mũcene tama message ira ciĩ kũndũ kũu ndikwenda mũcene ũrandĩka atĩ nĩ ng'anyo ũratũmanire we tutio ithuĩ mũrĩrĩce magũkũ digital tagaithĩka we wĩkĩrĩ nyaga we Joy Anthony mũrĩrĩki wa Gathigia Karatina asanta Joy rwĩmbo rwake Flora ũthake ona rwa mwarakaranĩra ndio thayũ ija jaful Usiako ndakuga Joy rwĩmbo rwa mũthuri waku kamwana Flora kamwana ti mũthuri wakwa matiganire ti ndari ti kamwana atingiona mathaa mau what did you toka kara script na nĩ yaremire yakinyire handũ Starling yakĩhurũka abia Starling yakĩko gupi nĩ gũthira yakinyire handũ mũtumia wake akĩigĩrĩra mwabangĩte script wega mũtumia wake akiuga mũrathiĩ mũno mũtigũtrendi gĩthemba kĩu au nĩ mũthee wakwa rĩu ndahotaga kwĩyaria nĩ mũkiri rĩu hĩndĩ aiguire mũtumia wa kamwana nĩ ambia kuga nĩ mũrathiĩ mũno nake waku akĩoerera akiuga yes unani nĩ ndĩrabiraga ũguo nĩ kĩndore nĩ ndĩrabiraga ũguo gathũra kwaria kamwana yarĩ script mũtumia wake akĩingĩrĩra angĩaingĩrĩire mũtumia wake akĩamba akiuga nĩ enda kũhũrwo mbica nau ina kamwana nigetha ĩkĩre affirmation tukiposti kinya online ndio wewe wiku
Abu kama na postire. Kama na kene pokora. Apostire de nyumba. Muthene wale wa mbere kumiona. Ona. Na wewe kwaje postaga muthe wa yu. Ndi mo postaga na kiambia kore bujore mo post. Ekirwo nginya na status. Ngegwire. Ekira status mwikire no kunike maitho. Kunike maitho kana uthio. Ndamwikirire. No ngiandika view no we waika. Rara ngeria te kumwikira atiri ule wikira mundu kabukuneka kuma haha view kwabatite. No ngomenyeka. Ukathakira badisi yae. Mazuma gakiratu wega. Ngai. Kana bete yaku. No nginya mariona nini? Karikiji. Akiagwire. Ani gode muhiu gukira mwangi. Ndaru cio ni ari ndaru. Ndaru. Ana thaburia njeru. Mutone thaburia. Ni ari kiara. Kina ne tabu. Na ndaru ndari. Ndakienja go ciothe. Kana kathi go thiu ka mwana. Ni muraihu kana mukuhi. Kodakoma. Teke ndamuona. Hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800 724 724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gukuhiriria umuthe na wambatirie biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun tukanetio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Dream ni kusoti hiyo rent, sindio? Dream ni kuboost hiyo biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki Jet X. Minadai wote twenda hivi Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa tongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambiririe tabarĩra cia waki matetekeretio kuringana na gicunjĩ kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda eno mibango-ini ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nirenda gutigirira ona horia biashara ni magunika na marihi maria maguithitio. Kumenya ici na ingi makiria itendera na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kai, Simon dewe. Yeni Ekito zamani ya wamaka Nakorona donda watukaniro Nani manake orea watigeire Mana wamelieta tunogithie Nani manake orea watigeire Mana wamelieta tunogithie Ende tiondo Mana wakoni eno nirarera Anjoli ya mami Demweraga nyina ne keungo yo Anjoli ya mami Demweraga nyina ne manganguri Gashogona Aizo Ligira hata legetomi
mataro mara ta morimu ndaguthaitha nari uthie na mwana ogire one mbeu ya thina ndaguthaitha nari uthie na mwana ogire one mbeu ya thina endeti undu mwana wakwa nie no ndirarera anjuria mami mwiraga nyina ni kihumuyo anjuria mami mwiraga nyina ni mang'ang'i Johnny Exos Gaidia left Etomaduri na mami konyu Okorerie nari usoke musi Amelire gwakwa ndugicoka Kundu gwithe nongi uraga ngui Amelire gwakwa ndugicoka Kundu gwithe nongi uraga ngui Endeti undu Mwana wakwa nie no ndirarera anjuria mami Nimwiraga nyina ni kihumuyo anjuria mami Nimwiraga nyina ni mang'ang'i Walivie nae Adigire ni tondu wa thina Ugithi oigaga ni ndathira Ukiriganirwo indo iri moko Kaina kageuka kindathiwa nikyo anyana Amakanire ani ndathimitwo endeti undu Mwana wakwa nie no ndirarera anjuria mami Nimwiraga nyina ni kihumuyo anjuria mami Nimwiraga nyina ni mang'ang'i Amos Geithania Kariamu Getiga nyita kiugo Tukana tiga mundu ni thina Esaidiraga na idegathira Toraonega ni wachapire Nikyo anyona Ukamaka ningi ukaigua thoni Nikyo anyona Ukamaka ningi ukaigua thoni Endeti undu Mwana wakwa nie no ndirarera anjuria mami Nimwiraga nyina ni kihumuyo anjuria mami Nimwiraga nyina ni mang'ang'i Eni matulu Eni Dokana ndugu No konyi no kia Jesi Agaithania kimatura O mundu agaithania ko Okaisi Mere mshamba Gaithania wa alfara Kaka Wanyeri Baba Wairimo Wamso Gaideka Kairetu Tagwo Simon HPR rwimbo rwetagwo Mang'ang'ore Simon HPR na ririkana kore gwa Citizen Duka wa maitoni ureka shopping kore gwa Citizen Duka kore gwa Quickmart wira waku ni muhuthu muno makirira hinyo *487 *5#. Wona warikia gwika uguo coke hinya Quickmart wana wa hinya Quickmart uthio gure tuindo turi urenda gukorwo ukigura na I'm telling you by the way indo resiredio kure Quickmart no resiredio haha Citizen Duka ni tathi na iguru to ni gukora sukari kilo imwe gwa Citizen Duka for example ino ni example kure gwa kundu gwetwo Quickmart ukiendi igana rimwe haha Citizen Duka urakora ni 60 ni wakio neo ni kindu gitagwo discount ni kindu all the time Citizen Duka ni the home of discount. Good afternoon. Ni mataro marata no rimu rio thie na mwana igira te we ya thina tagothaitha na rio thie na mwana
igire atene thiri ya thina nete mwana wakwa nie no ndirarera anjuria ndadi imwiraga ithe ni kihunguyo anjuria ndadi na ni uramenya ati ndio marehotera muno kure gwa patapata.com. Imagine uregwatira bana thiango kunyitogania 200% wona waigira ritari ya kuria bere muthenya wa jumo kahura maita meri kiria waigira ritari ya bere hari muthenya na nituragwiciria na turenda ukendere mahinda maku wona waigira gwa patapata.com na gumenyithie kwina mweke waku wa kwihotanira na rataku wona wamagwatogeni kana wamatumira link ya referral kure gwa patapata.com hena andu andikitwo referral link wona wa click no matumire. I'm telling you, o mundu aigira na thake na ihotanirwo atumira igana rimwe ndukigiria andu igana rimwe o muthenya. I'm telling you, unasukuma pesa mingi sana kwa patapata.com. Kuna mithako mingi ta casino, virtuals na crash. Gira kwa patapata.com muthoro riu uthake na wihotanire ucokere ringi muthako uyu ti mwagiru kuri mundu takinyitie miaka 18. patapata.com ni jitikirana ga telefoni BCLB license number 447 The kid, I'm telling you, saa 9 tabithikiria mohoro na njira nguhi tugithomerwo ni ng'ang'a wa Njoroge. Onoro ne inoro ohege nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Itha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Turambĩrĩria kũrĩa Nyandarua kũrĩa ngahĩha nĩ citumũkire kwa haraka mwena wa Kĩnangobu thutha wa arũme erĩ kũnyita kĩahinya kairĩtu ka grade ya 9 kĩroko kĩa ũmũthĩ, na arũme acio nĩ macokire maikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya kwa haraka, no macoka gũthamio thutha wa ngahĩha kwĩhĩrĩria tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ mwena ũcio wa kwa haraka. Tũthiĩ kuo atũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Geithĩka Ngure. Ngatho cia mwanya studio kahinda-inĩ gaka ndĩrĩ kwa haraka nja wa ceceni ya borithi ya kwa haraka kũrĩa kũrokire ngahĩha kuma mathaa ma kĩroko arĩ kumana na kairĩtu kamwe ga kĩrathi kĩa grade 9 nĩgũkorwo kanyitĩtwo kĩa hinya nĩ arũme erĩ na arĩa marĩkĩtie gũikio ngono na ndagĩka nini thutha wa kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya kwa haraka. Ngahĩha ciehĩrĩria nĩ macoka mathamio na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njabini. No gwa kahinda gaka twambe tũnyitanĩre na amwe a aikaria gũkũ arĩa ndĩrona marĩ na matũkũya nĩgetha hihi tũkĩigue mateta mao megemainie na ndũgamano ĩno yothe na kĩrĩa kiumĩrire kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ marĩkũ. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamenya kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ na ũhanĩkire thaa cigana na mũrutwo ũcio nĩ wa thukuru ũrĩkũ na hihi makinya marĩa magũcoka makinyũkio nĩ maabithaa a borithi kuma kahinda-inĩ gaka, kuona mũingĩ ugĩte atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthingata kĩhoto o nginya ndagĩka ya mũthia. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure aikari itora-inĩ rĩa Marigũ-inĩ hakuhĩ na taũni ya Gatũndũ nĩ macakaĩte wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu. Thitima ciarengekire thutha wa waya cia gũtambia hinya ũcio gũthũkangio nĩ mwako wa mũndũ kĩũmbe itora-inĩ rĩu, na kambuni ya Kenya Power yugĩte nĩ handĩte cira igoti-inĩ rĩa Gatũndũ ĩkĩenda borithi gũikia ngono mwene mwako ũcio nĩ werũ wa Mwangi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe, aikari a itora rĩa Marigũ-inĩ Gatũndũ taũni makoretwo magĩikara nduma-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa thitima iria maugĩte waya ciatuirwo nĩ mũndũ ũraka itora-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie ihera inene. Mathĩna maingĩ mũno tuonete nĩ tondũ wa thitima. Tuthiĩte wiki ya gatandatũ kuma thitima ici ciarengwo, na thitima ciarĩ sawa ciathũkirio nĩ andũ maraka haha thutha witũ. Twĩna thĩna wa thitima ici cirathiaga wega mũno, no rĩrĩa harokire hakĩrĩrwo cirokire iranyitithanio na nyũmba ĩngĩ, na kuma hau waya twacokire kũrealize atĩ ona nĩ ndue kuma harĩa gĩtugĩ-inĩ. Matarĩria atĩ makoretwo thabarĩ-inĩ cia mahinda kwa mahinda cia gũthiĩ gwetha ũteithio, no ĩndĩ thĩna wa ũndũ igana kuonerwo kĩhonia. Nĩkĩte kuma mweri 11 mweri wa 2 nginya rĩu tuthiaga tutĩragĩria mũthenya ũmwe tugathiĩ ũyũ ũngĩ, o twathiĩ tukerwo nĩ turoka, thimwe tweterere nĩ tũgũka, tugoka tugeterera, marega gũka ningĩ tugathiĩ tugacoka rĩngĩ. Rĩu nĩ tũnogete, ta rĩu niĩ thumbura ciakwa nĩ ciairwo ũtukũ. Ndumeno maugĩte nĩ icũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na ciana cia gũcoka na thutha kĩmathomo nĩ gũthomaga na ngwatĩra na mĩcumaa. Ta rĩu niĩ ndĩ mwendia wa thoko, so hwainĩ nĩguo mwana akoragwo agĩka homework akageika. Rĩu aroya mabuku akahehenga agoka na mobara nĩguo twĩke homework tondũ gũtirĩ na ũtheri nyũmba. Ta rĩu nĩ mũcimo wa mbura nĩ ĩrambirie kura. Rĩu ta iyo tũtũreire tũkĩringĩrwo mĩrango, tũtiramenya nũ ndũngiuma kwĩna nduma. Ĩrĩ kũringana na abithaa mũnene wa kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC Gatũndũ taũni, augĩte nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ rĩa Gatũndũ na gũthitanga mwene mwako ũcio nĩ gũthũkangia waya ciao na kũrĩa rĩu metereire akorwo agĩikio ngono amu nĩ athiĩte rĩũrĩro nĩguo arĩhe hathara ya wanangi ũcio. Wendi witũ ithuĩ rĩ korwo no matwarane mathitanganage ũrĩa megũthitangana rĩ nĩ ũndũ wa destruction hii ya waya ciao rĩ, fine, ithuĩ twambe tũnengerwo thitima, twanengerwo theri power rĩ, that's all. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Marigũ-inĩ Gatũndũ taũni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako, na in case kwende vingine timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake, na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka, ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash prizes. Hit the highest multiplier and grab over 50k in daily cash prizes plus 250,000 Kenyan shillings weekly on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market, na no ũhote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatoroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rembe
Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurire voucher, na shiriki kanage mwetu. Hotera paybill number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotani rembesha. Kiri makana matatu. Kiri makana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Onogie namba nuthudirona taigĩrega cinge ithathatũ nyũkanengera twasemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Tagotoni Wito itora rea githunguri na ti maheni Titekiria kwitage sweetie Kwitage baby Gonanagio gaita maithori na twahikania tugetwa na dadi na mami na mawe kairitu ino niyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino niyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Philip Epic Emporium Geithĩria ndama wa mobile spares Iwona wanyenda nguhe kĩrĩa gĩothe wendaga tiga kũmaka ona gwaka ithuĩ no tũgaka acio makwendaga reke maigue mwana wa ngata rĩu ena ngatha makĩrĩra ithuĩ no kũmatha na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Wambogo wa autospares Nyahururu Tandora maitho Wonendo ihũa rĩa ngoro Rĩorĩ wa ngoro Kwĩroragĩre ngona toro Nĩguo wĩtĩkie Nĩ niĩ ndĩrĩthiaga thoko Kũgũra tũindo Na ndikamakio nĩ mũhuko Na mawe kairĩtu Ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Johnny wa Von Plains Geithĩria JJ Mũrĩgĩ kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo igere njega ta wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩhe namba nuthu ndirona ta igĩrega ciingĩ ithathatũ nĩũkanengera twacemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Matomat Geithĩria wa Kwĩrũ Kadevika Mareve Ugai
Gera etagwa Tony yangu rwimbo ruthaka muno makerero etagwo ni ndagwa nawe anatukinyirie wega thaa kenda adaya 14 guku ni kwa Inoro FM ni mushie wote ginotana. Good evening nie kana good afternoon titagwo Joy wa Masharia Jomo wanya dhiro hiyo jobere ditudite muno makeria. How are you doing? Niki baba ndo ugeria na hinya go niko kurenga mweno uyu no ginya durume Agegerere Joan Shikegwa Mamake Taraj amekusamulia tena sana. The enemy of the people, the enemy of the progress. Tago Joan kama ndo koru muno Recho Jenga salimike sana mama Baghdad kugeithia muno makeria. Do mwana Joan Shikegwa ori agatatu kali kimuraria na Joan hau sigihete nyingi ai aroka no Joan papa typing papa okay ene hu ucio othe narethe makiri mitambo-ini mwena wa Facebook mwena wa Inoro FM othe magiciamukire mwena ucio sidio ena musene godaga utuhe na nduri ratuhe no tukite na me no ginya guhariririe riri uga kwanyu ni kunu iri agikuyu Gikuyu ni ndi wa Murang'a no ndi acera Gikuyu eko ni kwa Mugikujo wa tumwe na kuu Leure umuthere he jamba idaifirwo cianyitwo he jamba idaifirwo kudaifirwo ni kumarukio no ria rauga nie ndanyua cai ucio ndamba kuigua meciria makwa tita mundu ena ki wena meciria mega ndito ndiri hau ana kada iciri cia Kenya ni cia Burundi okay na ni ironekaga riri ni ironekaga ni arimi okay ni wakulima I get you now naginya hau wakulima wawili wa Burundi ndamenyita story yo riu magakombora mugunda ku magombora mugunda Kikuyu kidifamako kidifamako maragia nyanya makendia mboga kabici na andu makagura o wega tu wanyita kinya hau ndanyita baba mundu urari customer ko nduku ri agura mboga ri akaigwa saja mukite aigwa macio ni mahindi na u Jamaica arari gwe guthie borithi kana guthie ko nyaraigwa muri ni urayuha I explain nare explain uri arakeigwa ati ndari athukuma cia kundu ku ndiraigwa ngithigi no tuku ngaigwa ngina u Jamaica ngaigwa ndina tumarakara mile ngaigwa ni ndenda gukua in short ndakoma gukiga mabati magikatia makiambururuka magithiruruka mundu ramwira hiyo ni bangi ario miaka yako na muthuri mukuru agagai sasa bangi mimi natoa wapi bangi nani ananipea bangi mimi sijafuruza bangi miaka yako yote hizo ni symptoms yake na ni uri buthangirite ni usagetie system yaku ironeka ina ni uthangirite bangi arauga ni kindu njui no mboga na ndiaga cia na tukura kundu guku aronaniriria bas kuratuka guthigwe kwa frigizeni watugoro thigari cigana igiri cia ku mwena wa Gikuyu sikiuma mucio cio ona cio ri kuingira tu uguo mugunda ri kuingira tu mugunda tu uguo marahurwo ni muruki wa Jamaica mwera fande Kibrono nishikilie bunduki nitajipiga risasi ni kama nimefuruta hiyo kitu kama nimefuruta bangi ule kuwa kada cia Burundi ri irahandaga mboga hakanda ya mboga ri handa bangi kada bangi kada nyeni bangi gatagate kake kanyeni nyanya bangi Fagi. Nasogera rege. Akada kafizi fagi. Yeni fagi. Nyanya fagi. Ndio fagi ne kunuka gari. Amba ndio tabeli nathi. Iroka kiriaga mugunda wa mboga kahora. Mugunda ratwika wa fagi hado hapo. Mboga. Niguo marauga magitariria. Tulipanda mboga ikageuka bagi. Leo mararagio nyinyi wana Burundi na mnauzaga wapi bagi? Hii ni ya matumizi. Eka mzima. Ni ya matumizi. Ima eka mzima. Nenda iwe. Mungu munene. Arabu na Burundi ndio matio tage thweri wega. Hiyo matumizi ya bangi.
bangi ni ya kuuza, mnauzaga wapi? Matumizi. Ya nini bangi? Arodia na mutheo uyu ri. Aratuika affected atia? Amekula sukuma. Sukuma inachanganywa. Inachanganya bangi. Tu muthera wa. Ni mwanjoraga. Ndagucia bangi okoro-ine. Na muthogoto muikaraga miaka 7. Andigetie 5. Na ndio wapicie. Nende asuma. Demo. Anaku. Anakia furudi. Anakia furudi. Ndiye mwahe bangi. Okoro-ine. Ubevero. Tigana neto. By the way guo nimionete. Nganga uria kumithomete yuma fani muno. Yes. Tondu nganga akumithomete atiriri. Ke guthomere. Tathoma. Nganga athomire uga atiriri. Aya. Maabitha a borithi mwena wa Kikuyu Kiambu ni mamunyite bagi ya guikio ngono. Ndaguikia ngono ekwiro eri na aria ni raia kuma bururi-ini wa nanja. Raia acio kuma bururi-ini wa Burundi makoretwo makirimira vagio mugunda-ini umwe mwena wa magakiuga ni Gikuyu. Eri acio makoretwo magikara mwena ucio kwa ihinda ria miaka mingi na maratamburitwo muno ni urimi wa mboga na matunda. Koguo ri boga ici nacio ke? Matunda. Nacio matunda ma. Aza mari magamboga na matunda. Makenderia andu. Goja tutiraiguana. Mari magamboga na matunda. Aikora mboga ni marendagia matunda marariki. Bangi. Akire niguo. Arafu ri nona nginya matura-ini na ndiragithukiria wira wa mundu. Andu aya akwendia kahua ri ni maingihirite muno. Nona kahua akoruragio. Ndatigana ndirakanyuire. Na ingi ndakanyuire ndarika. Uraiguire ati wanyua. Na tia Gikuyu mendagio. Kahua. Arakanyua ri. Kahua na kiria na donut. Ni tondu ni njui nyamu uria itwara mundu ri. Kauti kahua ndiranyuire. Ya Burundi. Ndaiguire ta ndarokera dozi. Ni joka hedi rokete kunywa. Mundu onyendagia. Nida nakanywa na donut na ni Burundi acio tondu watu mapesa na thimu no arito. Sodo communism. Litolita riega. Ndananyua gikakora curia. Utuko nigetha atigiro nyue kahua ndikare ndi muchangamfu. Watwarire ginya thabarira ya giria. Urauga ati ndaragia microphone ci off. Muno gukasite gwito aganagwo muno umite Nairobi. Guku ni ugukora mundu mugi muno na no kuri irimu citamenyaga ni irimu. Aingĩ manatonganĩtie na nyingĩ ciotegi na amwe makagwatio nĩ mĩtego magĩcaria kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Arume meguku na ono makurigithie mendagia buroti na ngari mwene rĩo thĩinĩ mwathi goti-inĩ jaji yagetia taitodi jamba igacomora original ta ya mwene gũkũ mũndũ nĩ itagwo andũ meroreire wageria gũkaya ndũkĩona mũgũte ithori ũkĩmeria ngidia ngĩmoyage video hwaĩ-inĩ ũkeyona TikTok ũtarĩ iratũ kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Samburu ũkaũnjĩria kana iromani amwe matũraga hau ithaka-inĩ cia nduka ũngĩmoria kĩndũ hatirĩ kĩndũ magaga megũkũrehera original kĩrĩa ũrenda marĩaga baida nene kũrĩ mwene nduka. Nairobi gwatuka matawa no mene mene airĩtu mahana rĩrĩa mweri ũrĩkĩmakia no wĩcirie maciaranĩirwo na Bethi Sheba aya magũithagia nginya ndungata cia Ngai kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ
Nairobi waigwe gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. John Cena gavana ranjĩrire kaba Ellis kĩganjo mũkuru kwa Njenga Mathare na Korogoco gũkũ twana tũmwe tũciaragwo na magego ũmakaga mũno twarĩte mũndũ borithi ũgakora kwoguo ikaine kwĩ OCS etuthe tũtongu ndĩraiguire tũkĩrana 40 kĩrabu mara-enjoy digital ndakinyira 40 nĩ kuga atĩ ngĩrwo nĩ kuga tũirĩtu tũnini titũru kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ Nairobi waigwe gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Jeje Mũrĩgĩ wĩga tondũ kwĩrwo atĩa gũkũ makenagio nĩ mũndũ wĩna maheni ũngĩenda gũtonga mahenie wĩ mũnabi no mere kwa Ngai ũthiaga no gacoka amwe nĩ matwendagĩria nginya mũhonokia no wone gĩtutu andũ makĩhatĩkana wathiĩ ho gakora marerorera mbĩhangu na andũ a mohoro me hau na tũkamera makiũragia mũndũ mbĩ ĩno ya gũthwo nakĩ kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ Nairobi waigwe gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mane moto kũharĩrĩirie kuma methani itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bodi ya kuramata thogora ya iria bũrũri-inĩ nĩyo The Kenya Dairy Board KDB nĩyambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra thogora wa iria nĩ ũrambatĩra. Mũikarĩri wa bodi ĩyo Genesius Mogo augĩte thogora wa iria wa ihinda rĩrĩ wĩ thĩ mũno akĩũria agũri magũragĩre arĩmi rita ĩmwe na makĩria ma ciringi 50 ta ũrĩa President William Ruto erĩga gwathana. Mogo augĩte meta bodi nĩ marĩkĩtie kũnengera ministry ya ũrĩmi mendekithia ma ũrĩa thogora wa iria ũbatiĩ. We're actually doing a market survey to confirm the cooperatives, the traders, and the buyers who are buying milk at very low prices to the farmers and then selling at a very high price to the farmers. That's a compliance aspect. We have an approved minimum that we should allow trade to accept so that we don't take customers being taken advantage of by the traders and the cooperative movement. Na kamũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya iria ya Kinangop Samuel Macharia augĩte nĩ matanyĩte gũthiĩ na mbere kwambatĩria ikĩro cia iria rĩrĩa marendia. We have done so many cooling plants, different locations, so that their milk is not spoiling. And we manage those coolings so that they will be able to earn more money from the milk. The other thing that we do very well is that we pay our farmers 4 times a month, so that the farmer is like getting money online. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi kĩro kĩnini kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ciringi mirioni 140 cia gũkinyanĩria ũrĩmi ũrahĩmbĩria ũcenjia wa rĩera. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ya Propaco kuma bũrũri wa Franja gwĩkĩranĩra ngirimiti na bengi ya Equity gũkinyanĩria mũbango ũcio. Bũrũri wa Franja gũkũ bũrũri-inĩ Arnaud Sukwete augĩte mũbango ũcio gũteithia ngurubu 30 cia arĩmi gũkinyĩra arĩmi makĩria ma 15,000. This partnership, it's not just slides in a boardroom. I want to see the impact on the field. And that's how we nurture this relationship. I think it's based on the power transformation of the private sector. Fits very well with the strategy of our president. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte mũbango ũcio ũratanya gũteithia arĩmi kũrĩma mĩmera ĩretiria ũcenjia wa rĩera na kũmahe umithio. This is a facility to help farmers to learn new skills, new methods that helps them to adapt, cope and mitigate the adverse effect of climate change. Ngorono ya wonjoria. Na macio moto kũharĩrĩirie kuma methani itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria
wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Hariwe Ngai ni hari uteithurano, Ngai wakwa kiria giothe nyendaga gi guoko gwaku, Ngai ngumbaturira. Njitagwo Lea Kim, ndathikirira tabarira ya kuihuria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Waibake mundu uyu wa Ngai, waibake uriria ndarathimo, Ngai wakwa ndirikana niki atumo tute ngoro. Njitagwo Esi wa Wiri kana Tata Esi, ndathikiriria Njomo wa Nyathira na Joy wa Macharia guku Inoro FM tabarira-ini ya kuihuria. Na itiko imakuo na siago Kenya maitho turi muoyo besa thamaki tukire gutega titukainokeria raika matuine ukijeterera te akuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakiire ira omothe tiguo maria ngereire no nie nyiki njui North Carolina, USA. Gekena gekune kuona getheneka kana wone geoya uiganire na ungeigwa geoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagiria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Samburu ũrĩa kuo mũthamaki niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Cabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Eri wa Uji ũrĩa Kasarani Maternity awone tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthecererio ta gĩkĩngĩ tikumo tangiuma ono koima tu njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Dama Mobile Spare Parts. Jetekeria jike ũrĩa ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali Eithia Bora Bora chairman wa ngari cia Karũnga Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tareke mone na kĩnyorori
ige andwa Nairobi thina wathira mone kwiyunanga ukijeterera thia kuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie wanja asali enderia producer Jokumoro Tagwo nyoko ya Jerry atukinyirwa kadha thita ni ciakwa thaa kenda ndeka 34 one kwa Inoro FM muci wa tukino tana ndo ciathe ni ciathe na tugatiga thi ti mundu gathi kuona cio gutu ciethire tire hard tough wa mundu omire na microphone Kiai, isi mbeca cigire hakiri cingithogora gwiturire na ikindirie na ikaruma moko cinyitaga ithiete na guku. I'm telling you twambe tuthikiririe tuva tutangaja nĩ tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gigi Kakamusa. Kocha munene wa muthako wa hockey thukuru-inĩ wa St Anthony niwe Kevin Lugalia augite megukorwo magithaka ngucanio ciothe cia mathako ma thukuru tarĩ final. Lugalia augite mathukuru mothe maria makinyite ngathĩ-inĩ ya gĩbũrũri nĩ mathukuru marĩ na ũhoti wa kũhotana ngoga ya mwaka ũyũ na uguo he bata guthaka ngucanio ciothe na mayo mothe nigetha mahote kuhotana rĩngĩ mbĩtĩka-inĩ ici cia hockey. These are lessons we pick as we go on, and I think one of the greatest lessons is that every match is different, and the approach must always be different. That is the biggest lesson we learned. So, and that is how we intend to approach the nationals. That every other match you play will be different. Even playing against the same team twice, those are two different matches. They are unique and they require different approaches. St Anthony maiyĩtwo ngurubu-inĩ ĩmwe na Ringa Boys, Hospital Hill na St Charles Lwanga, na thengia yao kuoneka tarĩo ngũthi cia hockey. Kocha Lugalia augite gũtirĩ timu mekũnyarara. One against SSK in their region, so Musingu will be there other than the other pool. Actually, I'm in a they're calling it the pool of death. My team is lined up against Hospital Hill, against Ringa from Nyanza, against St. Charles Luanga from Coastal. It's a very competitive pool, but like they always say, to be a champion, you must beat the best, and you must actually beat everyone to be the champion. Na muthaki Christian Eriksen wa kirafu kia Manchester United augite kwina hotekeku munene akorwo agithamira kirafu-ini kingi kwambiriria kimera giukite. Muthaki uyu wa bururi wa Denmark ndakoretwo agithaka ngucanio nyingi na kirafu kia Manchester United na riu arona kaba gwetha kirafu kingi kuria ekuona mweke wa guthaka maita maingi. Eriksen aingirire kirafu-ini kia Manchester United mwaka-ini wa 2022 na athakite maita 99 gukwa gifunga bao 7. Na muthia goalkeeper wa kirafu kia Barcelona Wojciech Szczesny aya kugĩa na wĩiguano mwerũ na kirafu kia Barcelona. Szczesny akoretwo athie ritaya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera gĩkĩ, no Barcelona ĩkĩmwamũra na kũmũhe kandarathi ya mwaka ũmwe kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciao thutha wa kipa wao Andre ter Stegen kũgĩa na nguraro ya ihinda iraya. Szczesny kuma ambĩrĩria gũthakĩra Barcelona matirĩ mahotwo rita ona rĩmwe, na agent wake augĩte kirafu kia Barcelona nĩ gĩkenu na marorete kwerũhia kandarathi. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ tuva wa mathako na Inoro FM. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua.
riu matirire aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kanyamu kageni metha-ini ndureke tucemanie ngwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Osio kamona wa Jeni. Hebu sasa. Kuihuria. Inoro FM. Kuihuria. Joy wa Masharia. Joy wa Nabira. Dale na kairetu nagetagwo Furora. Kenda tuhikanie kanjiraga wa Jeni ngoja. Kangothete posi ndiahotaga kumuvu. Ndingĩahotire kwaria no ngene thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngene thoni kũndĩa. Maina wa Tubrus mwendia wa cuma nĩngota ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu. Liliani waka mũkũnji na ũrameneria my sister. Furora nyendeire kũhũra ngita wega na mũgamo mwega twendanire tũtũnanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na Davithi amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu. Andro Asinflex Kiserian oyoma anyonetie kanyoni wa ng'ethe. Twahĩtania wĩponoro baba wao ndatiri twarĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia baba wa Furora ikaria mwarĩguo mũtare ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone. O ndagĩka baba witũ ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu. John wa Precious Gadgets Kitengela Jenia tuire nawe tereri gĩka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ tatũire kĩrathi kĩa wendo wa Furora gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu. Soraigua Lucia Jimmy Wang'ang'a nĩgũtuĩka mũtiro we.
Tago kamwana wa Jenny othe we kuma kure mwana wako ndogo gwetwa mathio ya kure kiriaini aratukinyirie wega tha kenda ina ndagika 40 inyana guku ni mucii wa Utugi na Otana. Sasa kitakuja kunipoteza masikio mugwangu. Pole. Unasema ngasa napotea hii sasa. Pole. Niambie. Aki nikipona hii mguu. Kuna mtu ataenda njela. What happened? Personification. Personification ni nini? Uongo. Bure sana. Onesmus re. Yes. Onesmus ni atuthurite gicajama kuria Gikuyu thibitari. Aha. Kuria Gikuyu hospital. What happened? Kwa nini afanye hivyo? Nani? Mtoto wa Kingati. Uongo mbaya. Okay. Last year December inere makiria thigukuri. Kimwana gya Kingati Stefano iko ikimera. Onesmus wewe ni mkubwa. Mtoto wako ni mkubwa pia. Nitamtafutia kazi. Mimi ni daktari kule wapi? Kule Kikuyu. Kule hospitali. Mwana wake Igati. Wa Onesmus ni gwetherwo wira. Ni Kigati. Ni mwana wake Igati. Ni mwana wake Igati. Tondu koragwo ndagita. Ndanyita. Akoragwo ndagitari. Niko fite. Agigithijirwo ni gwikirwo masomo na gukenererwo. Na gukenererwo. Tondu mwana wake nekuona ki? Wira. Nekuona wira. Okay. Sasa sinjuzi nikaanguka. Nikatekuka tu. Nilatekuka kugulu. Ilwine. Aratoro kinya thibitari. Anena kenete muno kuga ndora thibitari kuna. Tondu nikuo mwana wakwa. Nikuo mwana wakwa ngirathie kiata. Thibitari guthondekana. Nikuo mwana wakwa gathie thibitari. Onerwo wira ni mwana wao. Wa Kigati. Sasa sikufika huko. Ona nekikola kwa leitale kundu ku. Ndekola kwa ndigitali. Ona arakoletwo afutwa ha kandi. Mwana wake uria? Arandigithwo gwa kandi. Ari ha kandi na ni afutitwo. Riu Kigati ona samsara kimenyera ndeto ro. Ndeto icio ku. Ndeto icio kundu ku. Kwa nini mtu andanganye? Andanganya kijiji mzima. Nikamchinjia. Tukampea mazawadi. Nigwethele mwana wako wa wila. Ndiyo takumutwara kwa kandi. Kwandiko na ndikwa thirikari. Ni wila ole kwa yananga. Twakola nginya ni muvute. Kole ambeza tiene. Bure sana. Bure sana. I'm telling you. Gora kuo. Gukore kuo. Noisa jama. Tume guku. I tell you. Thank you Jomo. Tusonge nayo. Ndukimageithia muno. Ndakinya. Ni akuhona. Siponi. One wa gwitu gicagi. Ucio. Sagwa sans gicuru. Ne waineta kamenyeta ni ukuririkano kiuna. Gwito mwendo wa ndungitonya ona ingirira takana. Ni wiguaga miario miuriando. Ate uria ndi mwaganu no menye ndukeikie riko. Rwimbo ni rwakukana rwake. Ni rwake no riu kirekia-ini. Ngai. No ti rwo nguthakira. Ru ni rungi. Sidwe sana. Wakiamara. No wega twambe turihe biru haha ya kindu gegwitwo Citizen Duka tumenyithia ati no wega uthie kuria gwa Quickmart na wona wathie gwa Quickmart kwina undu wina kindu gitagwo discount. Discount tunegera ndeto icio. Discount ya indo ati wona wagura indo kuhitukira kuria gwa Citizen Duka umenye ati ni kugurirwo na njira ya discount. Tatuginya ati ugitware kuria Quickmart. Acha
ukugura indo o uri na thimu yaku uri ha uri ore we wathi kuria duka-ini ya Quickmart ri no kunengererio indo ciaku tondu ukorwo ukigurite mbere ukinya gwa Citizen Duka ni undu muhuthu arumuna hinya thimu yaku *487*5# ukalika thini wa Citizen Duka ugeka shopping yaku kahora kagura indo ciothe na warikio iko guo kariha na njira ya thimu ucokerwo thie thini wa Quickmart area hakuhe nawe onania message yo wariha arikio guo ri na ukinegero indo ciaku tondu yakora ci pake wahonokia besha na wahonokia ithaa gwa Citizen Duka tugaga ithue ni the home of discounts. Mohoro-ini maitu ithare kihanda Arumere guikio ngono mwena wakwa haraka kina ngovu ni undu magicukirwo mahitia ma kunyita kia hinya murutwo wa grade ya kenda we Mudavadi kugacira wa Mukenya Margaret Duta bũrũri-inĩ wa Vietnam no mũritũ ona gũtuĩka no marageria ũrĩa egũcokia cira ũcio riko. Na Minister Murkomen kuga thirikari nĩ ĩrathuthuria ũrĩa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo arĩ moko-inĩ ma maabitha a KWS mwena wa Naikuru na cianda wega thaa 10 cia hwainĩ Ng'ama Njoroge nĩ egũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtamborũkĩria ithare handa. Good. Atiriri. Yes. Ni njida kurumirira riri. Mundu to ni murata waku. Mundu make magithie uru. Iguri. Ndenda gutumira mundu. Nigetha akurorere mucio cio waku kunyite wina ga problem. Mucio wako ti mwega. Ti mwega. Nĩ tũkwaria na mũheshimiwa wakiri Waiganjo speaker wa kũrĩa Njororo speaker Nyandarua nĩ akũhota gwakwa nĩ akũhota kũkũra kũkũhana gwa kabea jeshi mũndũ ũrahota gũkiria ma MCA rĩ no nginya akirie mũciĩ gakwa ndangĩhota nĩ akũhota nĩ akũhota ndakĩrĩhagia goro kũu nĩ kũru na ndikwenda cira wa bure tũrakũrehe ndĩramũrehe kũu na mũreta huko kũkũhana gwa kabea jeshi ũtiraiguanwo kũu Kariki wikite no hititika ni muthuri. Nginya wabangire wabanjira. Nikindiria. Ni watunirie muthuri ucio. Ni ngura. Ona wora ri. Umuthi. No thiko igiri. Oje ndiracokire. Ndorire kaba kwa kamuci. Mutumia mugiri. Akaga muci na moko make. Na kekeri muri. No we momoraga. Ani ndikeri mu. No ngethia haraihu. Ukinya gate ni ko cokete kuu. Ngai ndoka. Kehigura na ndauga ni sorry. Akaithike muno mheshimiwa. Ashira Waiganjo. Salimike sana na salimia na Joroko sana. Ni wakiri. Ni wakiri. Wakiri. Andero ngogeithie muno ni mundu witagwo Timo. Timo. Othe we kuma kure mwena wa Kiria-ini. Ate Aya, Aizo wa Boston egoko. Anasema pia yeye ako mtamboni tena sana. Aizo ni ule injini ama? Aizo ni ungi. Iwe ni gugutwara. Urashira acera na andu amaju. Kirathukia muci. Aiwana wagire ngai. Uyu kwanja riu nĩngĩhota gũcokaniria mũciĩ ũcio. Aizo no we riu kwanja ũkũndeithia. Reke ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Thiucaria passport yaku uthio migirire hau metha iguru na tumaro bahasa ni hau tuhana visa one ukirwo sorry aigwa nego thiurathie maji Salimianga ameniambia nikusalimie tena sana nimezipokea Salimianga na rwimbo rweru muno makiria ndio kanania kule mwena wa YouTube rwimbo rarega guthukira niki mawoi ruretwo ngeithitio rogi no niguguthakira nigathaka rucio rwimbo ruru But in the meantime ingĩgũthakĩra rwĩmbo rũngĩ rwake no ngagũkorwo hĩtĩtie PK wa Msojo kono wa Ruthuri nĩ agũgeithia mũno makĩria geithĩka Joy wa Macere no ngeithĩrie nyina wa ithe wa Nyathira sana nimezipokea kwa hamu na gamu kama wa Kirsten wa Igato na njĩra ngũgeithia mũno makĩria. Thank you my sister. Baba Njao ameniambia tena nikusalimia tena sana kutoka upande wa Heho nimezipokea gatho mũndũ wĩtagwo Mwatha Bobu wa Makombo kia ameniambia nikusalimia Njuguna wa Ruthuri. Asante wewe. Rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday rũciũ nĩ ngatinda kũrĩa mwena wa Roysambu
nikuo tumemerekagiria emwe kwa emwe kuihoria masinya niguo gaikondi ku wendo kinyitirire mwaro mwena uyu so wakazi wa Roysambu uthie go 44 zima tugatiriri na inyo muthenya wa rucio twina ng'ang'a koguo ni uraikoroga kuma kure mwena gitau twina gitau koguo riu ukambiriria hare Roysambu iguo hare hezima kumujirira waithaka wa matunda tiriri kesho tuko pamoja pale kwa matunda Mirema. Yes. Ismail Digitata rauga nake tondu ena waja wa bururi ya geithio icio cia majuu goko geithia cia mukire si hana uihana DJ Fatso. Asante sana DJ Fatso. Let's go home. Twende nyumbani. Keto inukana mucio cio ndirawigira tha ici. Ni gukuri ha gugutwara ngugurire gikombe. Ndako ya guguthi Dave Manga. Ndirakuguthira black. Hagania. Kumara murago-ine. Belina. Chu. Kwenda jagi. Chwa. Nyuki jagi uno ndugekire stru. Gari joke ndemitike kuria gitindi. Na ndemitike yo. Atakire maguta. Tuinuke. Let's go. Ora ugwena nigetha ndingi ndinde gitindika. Haya basi atiro tangaja gatho cia mwanya kuria muthikiririe tugutikia moko-ini ma team showa muikari wa Roysambu zima mana 44 yes rucio 29 ni guku tugacamania Friday good reggae edition. I know muthenya wa Friday sindio tagojo mwanya thira bye bye and bye bye for now. All right ni nani jitagwo Joy wa Macharia na muthenya wa rucio tugakorwo guku ni tondu ni muthenya wa Thursday twetereire mundu gwitwo Jomo Wanyathira akorwo agithie kuria mwena wa kundu gwitwo Zimmerman hare Roysambu mwana uyu agiuka wa maitu mukindorere wega muno makiria githe tiguo alafu kama akona njaa tutoya wenyewe apatiwe chakula kedha kireruru ada rojo kiagoro ate amudhuria mitambo-ini siagothu kendiata sirondere ndagi nenjoe. Let's go home. Na mudo inuka na njira ciake umuthi ni kuhio ndagutiga ngeti umuthi ngiurira muthuri ucio niguo kumiririe mathina maingi amerie mariku. See you tomorrow. We love you. Ndakonire kanitha-inĩ njũkĩte gũcera ngĩririkana ndaugĩirwo ngemithano rĩrĩa gũthiĩ na njĩra na rĩrĩa hurũkĩte nĩyũragia ciũria tũnana ũkoiga atĩa nĩyũragia ciũria tũnana ũkoiga atĩa nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkae kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩrie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩrie samtoto ege na funa ngwĩroreire na maitho no ndirakuona wega hinya wa maitho makũrũ imotariũa mwĩrĩria ũnomie hinya nditũirie mwĩrĩ ngoro ĩrathũkathũke kenda kũnunda ngoro ĩrathũkathũke kenda kũnunda nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkae kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩrie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩrie ndingĩhota gũgũtarĩria ũrĩa ndĩraigua gũtia ngoro yakwa wĩigue kĩrĩrenda mĩnyite ũmĩmenyereire ũkĩmenyaga wega nĩ moko-inĩ maku ũkĩũria no gĩũkũrio
moko-inĩ maku ũkĩũria nowe ũkũrio nĩmatete irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkae kũũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩirie Jimmy Wapati Collection Koroete kerango meidhaguria wendo Sumbuke cieri ciurire muiyuroyu Tuthiagerera-inĩ kĩrĩndĩ kĩrorerire Gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe Gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe Nyambatete irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga he kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkae kũũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩnjigĩirie Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro hwainĩ Arumeri gũikio ngono mwena wa Kũharaka kũrĩa Kĩnangobu magĩcũkĩrwo mahĩtia ma kũnyita kĩahinya mũrutwo wa grade ya kenda Mudavadi kuga cira wa Mũkenya Margaret Nduta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam no mũritũ ona gũtuĩka no marageria ũrĩa gũcokia cira ũcio riko na Minister Murkomen kuga thirikari nĩ ĩrathuthuria ũrĩa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo orire arĩ moko-inĩ ma maobitha a KWS kũrĩa iria-inĩ rĩa Naikuru. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto ya kĩeha kũrĩa ngahĩha nĩ citumũkire Kũharaka mwena wa Kĩnangobu kũrĩa Nyandarua thutha wa arũme erĩ kũnyita kĩahinya kairĩtu ka grade ya kenda kĩroko kĩa ũmũthĩ na arũme acio nĩ macokire maikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kũharaka nao macoka mathamĩrio ceceni-inĩ ĩngĩ ya borithi thutha wa ngahĩha kwĩhĩrĩria na mũingĩ wa itũra rĩu ũhingire barabara ya Kũharaka gũthiĩ Njabi-inĩ na gwakia mĩaki magĩkũmithia maobitha borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ ekwaranĩirie na mũingĩ ũcio ũrĩa uma na matũkũya maingĩ. Mwana ũcio ahĩtũkĩrio haha na thakame ĩihũrĩte bara ĩno thigari nĩcioga gũtirĩ wĩra iraruta no kũhonokia ekinaĩ acio guoka kũnyitana tũũri ciũria-rĩ no kũhũrwo tũrahũrwo na nginya ngaci gũkũ tũrenda kũũri kĩũria kĩmwe thirikari ndĩ mũikari wa Kũharaka ndĩ mwendia wa ndũma ina hasara cia rũcinĩ mwana agĩthiĩ cukuru anyitwo kĩhinya nĩ arũme aigana erĩ maramũnyita haha twĩho matũnyarara mũno njohi gũkũ irabu citihingagwo bakĩnyuagwo nginya nĩ thigari na haha thutha gũkũ ciana gũtirĩ ũgitĩri ona hanini thigari ici nĩ thiĩ wenda arembetwo agacoka agakindĩrwo mahiga arũme erĩ manyitĩte mwana wa mũndũ rĩ no thakame araita ta ngũkũ tũroria atĩrĩrĩ tũrĩthiaga ciĩ barũa kana tũrumagaragia ciana ithiĩ cukuru nĩ tũrenda kwĩrwo ũrĩa tũgwĩka rĩu.
Tugitigana na icio ni ati minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen niarutite mukana wa kung'ethanira na maobitha akurangira iria ria Naikuru KWS aria makoretwo makiagagia muingi iria-ini riu. Oigite kuri na maabitha makoretwo magikugia wara na gwitikiria utegi wa thamaki iria-ini riu mugaro na watho. Minista ucio oigite thamaki cia iria riu itibataire kurio ni muingi kuona ciri na thumu wa cuma ndito iria cikoragwo iria-ini riu. Tumeona kwamba kuna maafisa wachache ambao wanafanya kazi kwa KWS ambao wako kwa biashara haramu kwa hapa hii lake ya Nakuru. Hawa wana control mambo ya uuzaji ya mambo ya fish kwa hapa kwa njia ya haramu. Na ndio wakiona mwananchi mwingine amekuja hata kama amekosea, lakini amekuja akachukua samaki huko, wanataka kupiga huyo kwa sababu huyo hayuko kwa ile network yao ya biashara yao ya haramu kwa hapa. Na hiyo tunajua vizuri sana. Kwanza kuna uthabiti umefanywa ya kwamba ile samaki tunayo hayo kwa Nakuru hapa Lake Nakuru, na kwa sababu ya maji ambayo si safi hapa, hiyo samaki sio nzuri kwa binadamu kukula. Lakini hiyo ni kazi yao, ingekuwa ni kulinda wananchi wasiingie huko wafanye fishing, lakini wanalinda biashara haramu ya kuuza mambo ya samaki. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte nĩ marathuthuria maabitha arĩa marakuruhanio na kũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo. Oigĩte nĩ nginya maabitha acio matarĩrie kũrĩa Brian mamũtwarire ona kũngĩkinya arĩ na mahĩtia nĩ gũtabania ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩu. Eranĩire kũheana riboti makĩria ĩgiĩ ũthuthuria wa mwanake ũcio rungu rwa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Mimi nataka niwatangazie watu wa Nakuru, idara ya polisi imekuwa ikifanya uchunguzi hiyo karibu ifikie mwisho, na utaona kwamba wale maofisa walihusika watapelekwa kotini na wataondolewa kwa kazi kama vile imefanyika. Tunajua kwamba pia kuna Wakenya wamepotea katika hiyo situation, na mliona ule mama alikuja hapa, Mama Brian, ndio huyo hapo hapa ya? Na mimi nitaka kumwambia mama hapa, mimi niko in solidarity with you kwa kuhakikisha kwamba tutafanya lolote liwezekanalo to hold those officers wa KWS ambao walishika kijana yako, we will hold them into account mpaka watuambie Brian ako wapi, kwa sababu sisi hatuwezi kubali namna hiyo. Kwa hivyo hii ni ujumbe sio kutoka kwingine, natoka serikali. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamai na minista Nyabara ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Wycliffe Musalia Mudavadi. Oigĩte no marageria gũtuithania cira wa Mũkenya Margaret Nduta ũrĩa ũtuĩrĩirwo gĩkuũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam. Mudavadi oigĩte cira wa Nduta no mũritũ kumana na mawatho marũmu ma kũng'ethanĩra na kwĩrwo ndawa cia kũrebia marĩa makoragwo bũrũri-inĩ ũcio wa Vietnam. Ĩndĩ oigĩte marĩ na mwĩhoko thirikari ya bũrũri ũcio nĩ ĩgwĩtĩkĩra ihoya rĩa Kenya aria gucokia ciro cio wa Nduta riko niguo kumuhe mweke wa gwitetera ekoragwo ofici-inĩ yake thutha wa gucemania na mũrũnawe kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands. The issue of drug trafficking, and we are not trying to say she's guilty or not guilty other than what we have as a record from the judicial process in Vietnam. So ours is not about a judgment but working on that basis. If we want to also send a clear message as a country, we need to be careful that Kenyans who are stepping out into the diaspora do not fall into the trap of engaging in any illegal activities. It's absolutely important that this is taken. We want responsible Kenyans at home, and we equally want responsible Kenyans in the diaspora, in whatever country you are in. We have been at the forefront in promoting bilateral labor agreements. Shesheni hakuhe nawe.
Tuingire Kiambu kuria maobitha borithi mwena wa Gikuyu ni mamunyite bangi na guikia ngono Ekwiro eri na aria ni raia kuma bururi-ini wa nanja. Raia acio kuma bururi-ini wa Burundi makoretwo makirimira bangi o mugunda-ini umwe mwena wa Kidifama kwa kuria Gikuyu. Eri acio makoretwo magikara mwena ucio kwa ihinda ria miaka miingi na maratamburitwo muno na urimi wa mboga na matunda, na munini wa commissioner mwena ucio Charles Lembaso oigite ni mambikite uthuthuri wa ukurana kana eri acio marari na maratathi ma kumetikiria gukorwa guko bururi-ini kiwatho. Ni mwandiki witu kuria Gikuyu Kiambu Charles Gikunga wa Kariuki uri na uhoro uyu makiria. Borithi hamwe na utongoria wa wathani wa matura matongoretie mihango ya kumunya bangi iria ihanditwo gatagati ka mimera ingi mugunda-ini umwe itura-ini ria Kidifama ko Kikuyu. Kando na kupanda mimea ya mahindi, tunaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana. So tuliweza kukuja hapa na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Kuringana na commissioner munini wa Kuyu Charles Raboso, raia eri a kuma bururi wa Burundi na aria nio ekwirwo a urimi uyu mwikirire mukana ni maikitio ngono guku ungi umwe agiethanwo nake hamwe na mwene mugunda uyu. Kwa wa kwanza ni mwenye shamba, kwa wa pili ni wale waajiri wake, wale wameajiriwa kufanya hii kazi, na wao ndio tutawakabiliana nao, tutapeleka kule mbele ya sheria ili wawajibike wenyewe. Aria mariganitie nao matariirie uria matangire kuwire urimi uria urathie na mbere mugunda-ini uyu, kuona arimi aya mahingite aceri a mugunda uyu maitho na kurima mimera ingi iria irurite wega, kurithia mahiu na kuhuthira njira cia kiriu cia kurima undu ungiciriria kwiririria urimi uria utafanagio guku. Ni kurimagwo tondu gukorwo na ngurwe na ng'ombe, no twaingira twagikora bangi no yothe handitwo guku nona neighbors ginya chairman wa Residents Association tondu ikarago haha ndaroi ni bangi handitwo na njuge andu aingi matiwe bangi handitwo uria ikoragwo hana. Utongoria wa nyumba 10 undu umwe na athuri a itura nio marekuire thuguri ya wendia wa magetha ma kuma mugunda-ini uyu na gwikuira aguri, undu uria uracungiriire uthuthuria na gukurikana mimera iria irimagwo guku. Irundo nene cia bangi iria emunyitwo ni icokaniriirio session-ini ya borithi ya Kikuyu, ekwirwo magitanywo kurugamio mbao-ini niguo guthitangwo uthuthuria warikirira wakana mari na marua ma gukorwo magiikara guku bururi-ini. Ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi ama kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. Handu-ini ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuthie na ikuru kuria borithi icigo-ini cia Moro na Kuresoi ni maikitie ngono arume eri magikugia wara hari kwendia bataraitha ya thirikari ya thogora wa raithi. Arume acio maraobaneirio makionoria makonia 200 ma bataraitha ya thirikari hari makonia ma kambuni ingi kiumbe na muoroto wa kumendia na thogora wa iguru, na maabitha acio riu ni marutete mukana kuri endia indo cia urimi aria mekunyitikana makendia bataraitha iria irendio ni thirikari ya thogora wa raithi. Ni mwandiki witu icigo-ini icio cia Moro na Kuresoi Joel Kimani wa Njuguna uri na uhoro uyu makiria. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhurana na indo iria itakinyaniirio ikiro mwena wa Nairobi Mohamed Abikar marakunyirwo ni kambuni imwe iria ithondekaga na ikendia fataraitha ati kuri na andu marendia fataraitha iretanio na kambuni yao mwena wa Moro, na hau maratabania mungururio na gukora kuria fataraitha iyo iraigitwo itura-ini ria Segutuo ni gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya rugongo. Yesterday we received a complaint from Yara Fertilizer, which manufacture normally fertilizers, that there are people who are selling counterfeit fertilizers in Molo sub-county. Today we came here, we went to Sugot, what is the name? Sugoton and Keringet, where we found there were stores and we found counterfeit fertilizers which have been stored there. Mohamed augite andu aingi ni makoretwo makienderia arimi fataraitha ya thogora wa thi na thogora wa iguru, akirekereria mukana kuri aria maratwarithia na mbere thuguri iyo. This followed that another raid we have done in Nairobi Karioko. We have also seized 19,000 empty canning bags
of Yara fertilizer. So it has led us to here. So the bags are coming from Nairobi, but the fertilizer they repackage here. Kamanda wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo augite ni megutabania miungururio duka-ini cia kwendia indo cia urimi niguo gutigirira indo iria cirendio ni cikinyanirie ikero. Msako bado inaendelea na hatutakwama kwa Kuresoi North peke yake, hata wale wa Molo we know them, hata wale wa Kuresoi South tutajaribu kuongeza net yetu such that to arrest watu yote wenye wamechukua government subsidy wana repack. Handu-ini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Segutuo ni gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Rugongo. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria Gatondo kuria ikari itura-ini ria Marigo-ini hakuhi na tauni ya Gatondo ni macakaite wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda ria mweri umwe riu. Thitima ciarengekire thutha wa waya cia gutambia hinya ucio guthukangio ni mwako wa mundu kiumbe itura-ini riu, na kambuni ya Kenya Power yugite ni handite cira igoti-ini ria Gatondo ikienda borithi guikia ngono mwene mwako ucio toria mwandiki witu Wero wa Mwangi aratariria. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe, aikari a itũra rĩa Marigo-ini Gatondo tauni makoretwo magĩikara nduma-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa thitima iria maugĩte waya ciatuirwo nĩ mũndũ ũraka itũra-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie ihera inene. Mathĩna maingĩ mũno tuonete nĩ tondũ wa thitima. Tuthiĩte wiki ya gatandatũ kuma thitima ici ciarengwo, na thitima ciarĩ sawa ciathũkirio nĩ andũ maraka haha thutha witũ. Twĩna thĩna wa thitima ici cirathiaga wega mũno, no rĩrĩa harokire hakĩrĩrwo cirokire iranyitithanio na nyũmba ĩngĩ na kuma hau waya twacokire kũrealize atĩ ona nĩ ndue kuma harĩa gĩtugĩ-inĩ. Matarĩrie atĩ makoretwo thabarĩ-inĩ cia mahinda kwa mahinda cia gũthiĩ gwetha ũteithio, no ĩndĩ thĩna wa ũndũ igana kuonerwo kĩhonia. Nĩkĩte kuma mweri 11 mweri wa 2 nginya rĩu tuthiaga tutiragĩria mũthenya ũmwe tugathiĩ ũyũ ũngĩ, o twathiĩ tukerwo nĩ turoka thimwe tweterere nĩ tũgũka, tugoka tugeterera marega gũka ningĩ tugathiĩ tugacoka rĩngĩ. Rĩu nĩ tũnogete, ta rĩu niĩ thumbura ciakwa nĩ ciairwo ũtukũ. Ndumeno maugĩte nĩ icũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na ciana cia gũcoka na thutha kĩmathomo nĩ gũthomaga na ngwatĩra na mĩcumaa. Ta rĩu niĩ ndĩ mwendia wa thoko, so hwainĩ nĩguo mwana akoragwo agĩka homework ekageika. Rĩu aroya mabuku akahehenga agoka na mobara nĩguo twĩke homework tondũ gũtirĩ na ũtheri nyũmba. Ta rĩu nĩ mũcimo wa mbura nĩ ĩrambirie kura. Rĩu ta iyo tũraire tũkĩringĩrwo mĩrango tũtiramenya nũ ndũngiuma kwĩna nduma. Ĩndĩ kũringana na abithaa mũnene wa kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC Gatondo tauni augĩte nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ rĩa Gatondo na gũthitanga mwene mwako ũcio nĩ gũthũkangia waya ciao na kũrĩa rĩu metereire akorwo agĩikio ngono amu nĩ athiĩte rĩũrĩro nĩguo arĩhe hathara ya wanangi ũcio. Wendi witũ ithuĩ-rĩ akorwo no matwarane mathitanganage ũrĩa megũthitangana-rĩ nĩ ũndũ wa destruction hihi ya waya ciao-rĩ, fine ithuĩ twambe tũnengerwo thitima twanengerwo theri power-rĩ, that's all. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Marigo-ini Gatondo tauni, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Riboti ya mwandiki witu Wero wa Mwangi kuma kuria Gatondo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matamaru nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.